atatu a itura ria Deep Sea area wardini ya Parklands county ya Nairobi ni magunikite na kambi ya urigitani hatarĩ marĩhi. Mũbango ũyũ ũkinyanĩirio nĩ kanitha wa ACK St Mark's na ũnyitanĩri na thibitarĩ wa MP Shah ũrĩa wa maitho wa Lions. Makĩria hĩndĩ ya kũheana ũtungata ũyũ, ũtongoria wa kanitha wa ACK St Mark's morĩtie mũingĩ gũthiaga gũthimwo ũgima wa mwĩrĩ mathibitarĩ-inĩ ona rĩrĩa mũndũ ataraigua ũru, nĩguo mũndũ angĩkorwo arĩ na thĩna wa mwĩrĩ ũkamenyeka oro tene, hamwe na mĩrimũ ĩrĩa ĩthimanirwo nĩ maitho, mũrimũ wa cukari na kũhanyũka gwa thakame. Ũndũ ta ũyũ ũkĩhanĩka magoka magathimwo nĩgetha ũkorwo wĩna mũrimũ ũkamenyeka o tene, na nĩ wega gũkaga check up ukarora kana pressure ĩ sawa, kana wĩna thĩna wa cukari, na ũkaheo nginya advice, ũkaheo mawaitha ma ũrĩa ũngĩikara nĩgetha ũkorwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Kuma COVID yathira nĩ tuonete tũkoretwo mũno tũkĩhota gũkinyĩra andũ matũũra-inĩ tondũ kwarĩ na mũrimũ ũcio wa COVID, no rĩu tondũ nĩ ũhingũkĩte na andũ nĩ marahota gũthiĩ na nĩ athece, rĩu twanjĩrĩrie program citũ cia gũthiĩ mashinani nĩgetha tũkinyĩre andũ acio matarĩ na mathaa ma gũka mathibitarĩ-inĩ. Na kwa kahinda gaka nĩ tuonete na andũ me bedridden me mĩciĩ-inĩ matathiaga thibitarĩ, kũu tũrathiĩ tũgatũma frontiers makamagĩra makamareha thibitarĩ-inĩ ĩno ya hinda rĩrĩ. You know, Lord Jesus Christ did not only announce about the kingdom of God, but he also healed people. The blind become, they were able to see, the lame were able to walk, and so on. So it is something which is not one side, but we deal with the person, as I mentioned before, the physical and also the spiritual. And as we know, people are going through a lot of hard times. We had the COVID pandemic, we have had the drought, the economic challenges that are global. Therefore, we as a church felt that let's show the love of Christ to the community here, which we are part of. And therefore, that is why we are here today. And therefore, we can see that the people are many that have come to seek medical attention. And we are hopeful that by the end of the day, we'll have like 1,000 or so people that will have been attended to by the time that the medical camp is ending. Therefore, I can see children, I can see mothers, I can see men, I can see old people, and all of them have come so that they can be able to benefit from this medical camp.